Kiumia kimwe kihituku nirio kamiti ya kibũrũri ya ũrũmwe na thayũ NCIC yarikirie gũtuithania ngũĩ iria ikoretwo mwena ũyũ ĩndĩ igeria rĩa gũcituithania rĩtigana gũciara matunda gũkũ mũndũ ũmwe agĩkua na watano gũtigwo na nguraro cia mĩguĩ na ihinda-inĩ rĩu mahiũ mao maiywo. Agĩkĩra ũhoro ũyũ Mũkonde County Commissioner wa Narok Samuel Kimiti augĩte kwa ihinda rĩrĩ mũingĩ ndwĩtĩkĩrĩtio gwĩkinya mũtitũ-inĩ wa Mau gũkũ akiuga arĩa matuthũrĩte ngahĩha ici nĩ magũtacũkirio makinya mahiũ ma kĩwatho. Tumefanya mikutano mingi na tumeonya na tumesema sasa kuendelea mbele, mwizi mmoja akiingia kuiba ng'ombe haitachukuliwa ni kwamba ni kabila yote, tuseme ya Kipsigis ama ya Masai imeiba. Mtu mmoja muharifu akienda apiga yule mwingine mshale, hatutasema akiwa ametoka kwa Masai ni wa Masai wote wanapigana ama ni wa Kipsigis wote wanapigana. Ni muharifu na tutakuwa tunamenyana na yeye kama muharifu, sio kama kabila. Gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie ngahĩha ici gũtuthũkane wĩici wa mahiũ gũkũ Kimiti akĩũria macibu gũtigĩrĩra thayũ nĩ wathingatithio nĩguo kũgiria ngahĩha cia mũthemba ũyũ cia kĩndũrĩrĩ. Machifu sasa wataanza kuwajibika. Kama sasa tukielezwa kuna ng'ombe iko kwa sublocation yako na hujui hiyo ng'ombe imetoka wapi, kila chifu ni lazima aanze kujua wakiwa na nyumba 10 hakuna kitu haiwezi kujulikana. Honge cia ũgitĩri ũndũ ũmwe na rwa gũthaitĩra mĩtitũ nĩ ciambĩte hema mwena ũyũ na nĩguo kũgitĩra mũtitũ wa Mau kuona ngũĩ ici tuthũkĩte mũtitũ-inĩ ũyũ. Saa hii tumeamulisha watu yangu ya security wa intelligence wa CID watachunguza hata wale walienda hospitali ya private, na daktari yoyote ambaye atatibu mtu ambaye yako na mshale uchukue majina yake na kwanza wewe upeleke huyo mtu kwanza muambie aende kwa polisi apate P3. Arĩa magurarire no mathiĩte na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Ole Nguruone na maya mokĩte thutha wa kamĩtĩ ya kĩbũrũri ya ũrũmwe na thayũ kũinĩkĩrĩria mĩhang'o ya gũtuithania ngũĩ iria yumĩrĩtie kaunti-inĩ ya Narok. Hapo tu naweza shuka chini. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina. Hapo tu naweza shuka chini.